nĩ Mũrata wa Ngai TV. Saitani ni edete ya kugarura kalogo omereria iboni tewano siana sianjita ne mwaine todo kwena thina munene utomererio ni kalogo kumuthaitha enama uguo theru na wendani negetha bara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgoci thĩ ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Arogocwo mukiriega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwiho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai ahe anjarahũra nigetha njarie mũgambo wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũkĩte nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre Ngai ũrĩa we
na Ngai ũtegũcenjia kana ũtekũgarũrũka. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũyũ nĩ ũtungata mwega ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũgĩtungatanie nawe tũrĩ atirĩrĩri bũrũri ona tũrĩ mathano ma wĩra wa Ngai. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩ harĩa tũrakinyĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũtongoria harĩa raini ya 28, na tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria tondũ he harĩa tũrakinyĩrie na he harĩa tũkĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria, no nĩ twetagĩrĩra nginya reference iria tũkũheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha andũ mahote kũnyita na tũhote gũthoma na kuelewa. Kei tũhoe. Ngai, we wĩ Ngai wa Ngai ciothe, wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai cia mĩhianano, wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai iria itaragia na itaiguaga, wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai iria itahonanagia, we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai iria itekĩraga mĩĩrĩ ĩno hinya, we nĩwe wĩkagĩra mĩĩrĩ ĩno hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mathĩna maitũ mothe na maruo maitũ mothe, ona mĩrimũ itũ yothe nĩ ũmĩkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku Jesũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ gũtwĩhokera gũkorwo tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa Ngai ciothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ igũrũ rĩa Ngai iria ingĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, we Ngai wĩ igũrũ rĩa Ngai iria ingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we wĩ igũrũ rĩa Ngai iria ingĩ ciothe. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio we Ngai ũtoragia gĩkuũ na ũgatoria kwa ngoma. Toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ Saitani, toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano, nginya gĩkuũ gĩa kĩroho, nginya physical death, nginya mĩtino ya barabara ĩrĩa yathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Wĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa maririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, maririkane tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩte ũthamaki-inĩ waku ũtekwenyenyio nĩ ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ no wenyenyirio nĩ ũthamaki waku. Ũthamaki waku ndũinainaga, ũthamaki waku ndwenyenyagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mũtugi na mũheani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ. We nĩwe Ngai ũhonagia andũ arĩa wendete. We nĩwe Ngai ũiguagĩra andũ aku na ũkameka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku mũnene, nĩ thengio nĩ ũtorania waku mũnene,
ritwa riaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ritwa riaku nĩ rĩtoranĩtie Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrwo tĩo na ũrwo kumio, ũrwo neneha mũno, Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene wa nene, we ũtatoragio nĩ mbara no ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩithagia ngoro cia andũ ake, nĩ wega Jesu ũmenyagĩrĩra meciria maitũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwambararia mũno na tũgĩkũnenehia mũno, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũrĩ ũgitĩri tawe, gũtirĩ Ngai ũiguanagĩra tha tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Ũrwo tĩo na ũrwo kumio, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Tũkĩruta wĩra ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrathime, rathima wĩra ũyũ Mwathani, ũrathime nĩ tondũ nĩ waku Ngai, waramie nĩ tondũ nĩ waku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩtĩkĩrĩtie tũmenye na tũtaũkwo, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jesu mũrĩithi ũrĩ tha, Jesu mũrĩithi ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arotũririkana mũno. Nĩ njũĩ Daudi nĩ aririe akiuga thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ gweterera nĩ ndetereire o Jehova, gũkirĩrĩria nĩ ndakirĩrĩirie mũno, Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno wa gũkorwo mũndũ ũrakirĩrĩria, mũndũ ũreterera. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraririe ira, na Ngai witũ amũrathime inyuothe mũkomentete, na inyuothe mwĩtĩkĩrĩte kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Thaburi 40 thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũhoro wa gũkirĩrĩria umanaga na kũrĩ Ngai, ũhoro wa gweterera umanaga na kũrĩ Ngai, na hinya wa gũtorania no Ngai atũheire. Mwathani Ngai witũ arogotwo mũno, na nĩ tũgwĩtĩkia na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Thaburi 40, na Thaburi ndiũ yakwa ĩkũ, yaku ĩkũ andũ a Ngai. Thaburi 40 mũraini wa mbere ĩroiga atĩrĩrĩ: gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Kirĩrĩria we mũrũ wa ithe witũ,
gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Kirĩrĩria we mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, ongirĩrĩirie tu, ihinda nĩ ikinyu Ngai akwĩhũgũrĩre. Nake agĩkĩhũgũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai arokwĩhũgũrĩra rũcinĩ rũrũ, Ngai arokwerekera rũcinĩ rũrũ, Ngai arewetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku kĩrĩa ũrarĩra. Mathaithana maku nĩ maigue, mahoya maku nĩ mathikĩrĩirio nĩ igũrũ rĩerũ, mahoya maku nĩ mamũkĩrĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Ũguo we mũthuri ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mwanake mũirĩtu wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, na wetereire andũ magũtware thibitarĩ nĩ wagire, wetereire andũ makũrĩhĩre mbiro cia thibitarĩ nĩ kwaremire, wetereire andũ makũnyitĩrĩre na nĩ kwagire andũ mangĩkũnyitĩrĩra. Rĩu Jehova nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndĩrarĩria mũthuri rũcinĩ rũrũ wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũtumia wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi wĩ kahiga-inĩ ga gweterera. Andũ aingĩ nĩ magarũrũkaga mũndũ rĩrĩa mona nĩ kwagĩa thĩna kana nĩ kwagĩa ruo. Namba ĩrĩa nene mũno, kĩndũ 99.99% nĩ ĩthangagĩra mũndũ, na hau ũikarĩte ũkirĩrĩirie, nĩ njũĩ nĩ ũtangĩkaga meciria, ũgatangĩka ngoro, ona ũkarigwo nũ wanyu ũngiuma na njĩra, ka Ngai atangĩgũtũmanĩra mũraika wa Ngai arĩ hau mwena waku wa ũrĩo, hinya wa Ngai ũrĩ hau mwena waku wa ũrĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ agũcerera rũcinĩ rũrũ, na nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, na nĩkĩo arakwĩhũgũrĩra, ona nĩguo kwa arakũnyita, nĩ gũgũkĩria aragũkĩria. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi. Ngai nĩ gũkwĩhũgũrĩra arakwĩhũgũrĩra, egũkwĩhũgũrĩra na kwerekere. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na kwerekerwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ twetereire Jehova o tũkirĩrĩirie, twĩhũgũrĩre we mũrĩithi ũrĩ tha, twerekere tu na wĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gĩakwa Jehova kĩigue. Nĩ tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, erekera bũrũri ũyũ Mwathani, hũgũkĩra bũrũri ũyũ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa andũ aku arĩa marakũhoya na mana roho, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra kũigua we mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, atĩ Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndwĩthira ũguo Saitani arabanga, ndwĩthira ũguo thĩ ĩrabanga, ndwĩthira ũguo kĩrĩndĩ kĩngĩrirĩria. Ngai witũ nĩ akwĩhũgũrĩire, agakwerekera, agetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Kĩrĩro gĩaku Ngai witũ nĩ akĩiguĩte. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ muuro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Rekei ndĩmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte irima-inĩ rĩ muuro. Ngai witũ nĩ atũrutĩte ũũru-inĩ na agatũruta waganu-inĩ ũrĩa wanatũma andũ matonyerere. Ngai witũ agatũma tume thĩinĩ wa itomboya rĩrĩ, twarikagĩrĩra rũcinĩ, ona mũtũra atigĩtie hanini gũthinĩkanio nĩ ndoro. No Ngai witũ nĩ akinyithĩtie magũrũ maitũ handũ ihiga igũrũ. Ngai witũ na akarũmia mĩkinyĩre ĩrĩa tũkinyĩte nayo. Ngai arokũririkana nĩ tondũ wa matua macio mega na marũmu ũtuĩte, makuga Jesu nĩ Mwathani, makuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ arokũririkana na agũtoranĩrie mũno. Ngai witũ arotũma ũgĩe na ũira rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ arotũma ũine rwĩmbo ruotoria, gũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio,
ningĩ akero akĩo gĩtuĩka kĩmũri. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩakwa tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, we nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Haha nĩho ndĩrenda ithuothe tũnyitanĩre. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, we nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, oigire nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico negũtũrora ũguo. Ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Nĩ mũigua andũ a Ngai, rĩu nĩ rwĩmbo ruotoria. Ndĩrarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rũrũ, mũndũ wĩ kahiga-inĩ ga gwĩthikĩra, ũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩra. Amka, tiga gũtinda ũkĩgarũra mĩrengeti-inĩ ũkiugaga nĩ wathĩnire, nĩ warwarire. Amka uende ukafanye kazi. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Thama hau ũrĩ, thama hau ũrĩ. Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa. Niwe ũkũmenya harĩa magũrũ maku makinyithĩtio, niwe ũkũmenya ihiga nĩ rĩrĩkũ ũrangĩte na magũrũ maku. Ngai ũyũ arwĩtĩkĩra gũkinyithia magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩa koine rĩrĩa rĩanyararirwo nĩ aki, na nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Mĩkinyũkĩrie itũ rekei ĩgocithie Jehova, mĩkĩre itũ ya maũndũ rekei yambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. He rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gaka gakwa ũmũthĩ nĩ Ngai. Onawe kanua-inĩ gaku he rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ kau gaku, rwĩmbo ruotorania. Ti rwĩmbo rwa gũkũhatĩrĩria, nĩ rwĩmbo ruotorania. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 3 Thaburi 40, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Ũrĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra na ũrĩa Ngai witũ ekũnjĩkĩra, na rwĩmbo rũrĩa rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gakwa rwa ũgoci, ngocage Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie naruo. Andũ aingĩ rwĩmbo rũrũ rũrĩkoragwo arĩ ũira. Nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩakwa, nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ rĩrĩa marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Rekei andũ magwate kwĩhoka Jehova, rekei kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩgwate kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai arokũhotanĩra wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai arokũririkana wĩ kũrĩa ũrĩ,
Ngai ũyũ arogwĩkĩra hinya na Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki arokũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Thĩinĩ wa Thaburi 118 mũraini wa 22 atĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Nĩ Daudi waririe ciugo ici no nĩ icokeretwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ akĩerwo cori Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩrĩ rĩa koine rĩrĩ rĩagaragaragia gĩthaka nĩ aki marĩagĩire kĩene no rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩgũtuĩka inene rĩa koine. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩaku. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine ũtungata-inĩ wake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine igũrũ rĩa ũrutani wa kiugo gĩake, nĩgetha andũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai arokwambararia mũno. Ngai aroĩtĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo rwerũ. Ngai aroĩtĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo ruogoci. Rekei tũgocage Ngai witũ na rwĩmbo rũrĩa gwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩa we mũirĩtu ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ na mwana mũnyinyi. Andũ aingĩ nĩ marĩgocaga Ngai nĩ tondũ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo ruotorania thĩinĩ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo ruogoci thĩinĩ waku. No tige kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ Jesu hau ũrĩ, o hau ũrĩ nĩho mũrũ wa Ngai arĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonia meciria. Ngai witũ arotũhonia ngoro. Ngai witũ arotũhonia mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo ruotoria. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo ruohotani. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rũkũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkũgoce, nĩgetha athuri aya makũgoce, nĩgetha atumia na anake na airĩtu makũgoce. Ndũkanamake nĩ arĩa makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Ikara wetereire Ngai. Arĩa wĩhokete nĩ matigĩte gũtuĩka mwĩhoko waku. Arĩa wenyitĩrĩire nĩ meherete nĩgetha ũgũane. No kwĩ Ngai ũgũtũma ũine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩ Ngai ũgũtũma nyine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ĩtĩkĩra we mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra we mũtumia ũyũ gũtuĩka ũira igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ũira, ĩtĩkĩra gũtuĩka ũtorania mũnene, ĩtĩkĩra gũtuĩka rwĩmbo rwerũ ruotoria na rwa rũgoco gatagatĩ-inĩ ka andũ na gatagatĩ-inĩ ga kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra. Mamenye ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Magwate kwĩhoka Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũtukũ rĩrĩa kwĩ nduma Ngai ũyũ no arĩkũgitagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Gwatai kwĩhoka Jehova. Inyuĩ mũkuona mawĩko ma Ngai witũ. Ithuĩ tũiguĩte ngumo yake, ithuĩ tũtaũkĩtwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga gũkena-rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova agakĩrega kwerekera arĩa endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo.
Ngai ndukanareke tugaruke kiugo giaku, ndukanareke tuikaranie na andu aria endi ona kana migaruka. Mwathani arogocwo, Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe. We Ngai akutoranirie wi hau uri no gie na hinya, tiga kumaka. Kwaya gukorwo hihi ni kuhingirwo na hingirwo nyumba, kwaya gukorwo hihi ni thiri wi naguo gutengeretie, ni ukuina rwimbo ruotoria. Ruta wira na hinya, wihoke Ngai na weterere Ngai, wihokeke na wira wa Ngai, wihokeke na indo cia Jehova. Rekei twihokeke mawira maria Ngai aheanite, tondu Ngai witu ni muigua tha na ni mwene uhoti. Ni wega ni tondu bandu aria othe mani encourage uhoro-ini ucio turarithie ila mahoina ma hwaini. Rekei ndimwire andu ni mareganite na maundu maya, ni tureganite no uhoro wa ciana citu kuhuka, ni tureganite no uhoro wa cioneki cia ciana citu kuhunithio. Njata ciao itiri hindi igutengemanio kana ciiyo ni mundu. Kwina rwimbo rweru tukuina, kwina rwimbo rwogoci tukuina. Andu aingi mona uguo ni megwitigira Jehova Ngai witu, metigire Ngai uria we, magwatio kwihoka Ngai uyu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai uikarire gite gia tha. Wira ucio uraruta ndukae kuunyarara, ndukae kuuira. Wira ucio uraruta niguo gutuma wambarare, niguo gutuma Ngai waku agocwo, niguo gutuma Ngai waku ainirwo rwimbo, niguo ugutuma rwimbo ruotoria ruonekane uturo-ini waku. Mwathani Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kugaruruka, ndukae kuma wega-ini wa Ngai, ndukae kuma kiugo-ini kia Ngai, ndukae kunyarara Ngai uria twendete, ndukae kugwa kigeranio wira-ini wa Ngai, ndukae kwaga kuigua mugambo wa Ngai, na ndukomie ngoro igua mugambo wa Jesu witu. Bwana asifiwe sana. Gukiririria ni kwa Ngai, gweterera ni kwa Ngai. Na wona watorania undu-ini uyu, Jehova Ngai ni egukwihugurira. Hau andu matarenda gukuona uri, Ngai eguka nginya hau. Hau andu marairio ngoro niho, ni hau uikarite. Uyu muru wa Ngai ndekuirio ngoro niwe. Mwitikirie meciria-ini maku, mwitikirie ngoro-ini yaku, mwitikirie nginya muonere-ini waku wa maundu, mwitikirie nginya muiguire-ini waku wa maundu. Itikiria muru wa Ngai akorwo ari hau next to you. Itikiria muru wa Ngai akorwo ari hau urutagira wira, hau uhurukagira. Itikirie Jesu witu akorwo ari hau. Itikiria muru wa Ngai uria wi iguru muno. Itikiria uthamaki wa Ngai ukorwo uri hakuhi nawe. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania ni waku, hinya wa gweterera ni waku. Itikiria, ukiriririe tu ukiriririe tu, na Ngai witu ni ekuhotana. Ni kuri mundu wi gitanda-ini ni tondu wa murimu, ni kuri mundu urethwo murimu na nduroneka, ni kuri mundu urwarite na nginya andu ao magathira mwihoko nake. Ngai witu ni arakwihugurira na murimu ucio ni guthira uguthira. Ni kuri mundu wohetwo ni ngana minyororo miritu, Ngai witu ni arakwihugurira na minyororo iyo ni guthira iguthira. Ni kuri mundu utwaritwo go-ini na uraguri-ini,
ugo ni guthira Ngai witũ akwihugurira, tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka. Ndi kuri mundu umagarite uguo athii nginya handu mwetaga Gikuyu-ini Karima Ngagwa, ndie kana konekanire ni tondu wa ruo ruria aragerera thiini wa ruo. Akoimira uguo atoi na kuria arathii, akoimira uguo atoi na kuria arorete, akoimira uguo atoi na kuria agakwira kana kuria agakinya. Rugendo-ini ruo ri rwa ruo, Jehova Ngai ni arakwihugurira. Ni kuri mundu thinikanitio ni muthuri na ciana ciake, kana muthuri agathinikanio na mutumia na ciana ciake, Jehova Ngai ni arakwihugurira. Ni kuri mundu thinikanagio ni aria maciaranirwo nao, Jehova Ngai ni arakwihugurira. Tiga kieha. Ni ukuina rwimbo rwa toria muthenya wa umuthi, ni ukuina rwimbo rwa hotani muthenya wa umuthi. Ni kuri mundu utarendeka wina roho wa rejection, ona waragia andu makarigwo ni ati uroiga, Jehova Ngai ni araguthambia na thakame ya muri Jesu Kristo, na ni arakwihugurira uguthera uthere biu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni kuri mundu thinikanitio na njira ya gutunywa indo ciake, Jehova Ngai ni arakwihugurira. Uyu Ngai ndegutiganiria, uyu Ngai ndegutiganiria. Ngai arokurangira muno, hinya wa Ngai urokorwo uri iguru riaku. Tiga igukua Ngai na itheru, nie ndikua Ngai na itheru. Ndi kuri na andu mananguhiriria muno magakua Ngai na itheru. Ndanona Ngai akimathengia na akamatwara kundu kuraihu muno. Ihinda ritari ria kuria na ria kunywa, ndukaritue ni ria kuria na ria kunywa. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai uyu arotuhotanira. Ngai ahotanire meciria maku uri hau uri, Ngai ahotanire ngoro yaku, Ngai ahotanire mwiri uyu waku, tondu ni hekalu ya Ngai. Na ndukorwo ni hinya kana urwo ni thayu, we muthuri uyu kana mutumia uyu, we mwanake muiritu na mwana munyinyi, etererai Jehova. Gukiririria guku, gweterera guku nikuo gugutuma Jehova Ngai witu amwihugurire, akwerekere na etikire kuigua kiriro giaku. Ngai etikira kuigua kiriro kia muthuri uyu, Ngai etikira kuigua kiriro kia mutumia uyu, Ngai etikira kuigua kiriro kia mwanake ona kia muiritu na kia mwana munyinyi. Ni kuri ciana iraherithio, we uraherithia mwana wa ndigwa hau uri, tondu nyina ni akuire na ithe ni akuire. Kiriro kia mwana ucio ni gigukinyira Ngai, kiriro kia mwana ucio ni gigukinyira Jehova. We uraherithia mundu ucio tondu ndangiona gia kuria na gia kunywa, e muthini wa Ngai. Jehova Ngai ni ekwihugurira muthini ucio, Jehova Ngai ni ekwihugurira mwana ucio e wa ndigwa, mutumia ucio wa ndigwa ucio uraririo tuko na muthenya, tondu murwanyu kwa ni akuire. Na riwonaga mutumia ucio ngithenga hau no ugae mugunda munene, ona we no ugakua no utige mugunda ucio nduri kundu gugutwara. Nyumba iyo ireririria ya murwanyu kwa nduri kundu igwikira. We mutumia uyu urakiririria, ihinda ni ria kinya ria kirikaniro giaku na Ngai. Kiriro giaku ni kiigue ni Mwathani. We mwana uyu urarira, kiriro giaku ni kiigue ni Mwathani. We muthuri uyu uracakaya, kiriro giaku ni kiigue ni Mwathani. We muthuri ugereirio ruo-ini rwa mithemba mingi, kiriro giaku ni kiigue ni Mwathani. Ngai aromuririkana na Ngai aromutoraniria, Ngai aromwihugurira, Ngai aromwerekera rucini ruru, Ngai arotuma hinya wake wonekane iguru rienyu. Kirindi kiroruta uira,
nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai ũrĩa kũhotanĩra naguo. Mwathani ũyũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ ndenda nduma na ndenda ũhinga. Ngai ũyũ ndarutaga wĩra na andũ arĩa ara. Ngai ndendete wara, wara nĩ wa mũcukani. Ngai ndendete arogi na ndendete ũrogi. Uwe wako wĩ mũrogi na wĩna ũrogi nĩ thĩna waku, wendi utakufa uache wengine. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndendaga itherũ. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtoranĩria. Ngai ũyũ arondirikana na arondoranĩria. Ngai ũyũ arotuĩka mũtheru meciria-inĩ makwa, arotuĩka mũtheru meciria-inĩ maku. Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ waku. Tigai kũũrwo nĩ hinya ariũ na ithe witũ. Tigai kwaga thayũ wĩra-inĩ wa Ngai. Menyai bara nĩ ya mũthenya, mũguĩ ndũikĩkaga ũtukũ. Ngai arotũteithia, arotũgitĩra mĩguĩ yothe ĩrathagathagwo gũikio. Mĩguĩ yothe ĩrathagathaga gũikio kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu na kũrĩ ciana cia ngenge. Kĩrĩa gĩkĩao kĩharĩrĩirie kũiywo gĩtikũiyĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtoranio ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa kwĩhokeka ũrĩ igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkage thayũ na ndũkage kũũrwo nĩ hinya. Cokia ndawa icio gũkuĩte ũkanyue nĩgetha ũkue, na kana ũcirehe kanitha-inĩ njatha-inĩ. Rehe mũkũ ũcio ũgũkuĩte atĩ ũthiĩ ũkeite, ũkanaguo kanitha-inĩ tũhoe. Tũkanie roho wa kwenda kwĩruta muoyo, tũkanie roho wa kwenda kwĩnina, tondũ ti witũ. Roho wa kwĩyũraga ti witũ, ti wa kĩgongona gĩkĩ. Roho wa kwĩyũraga ndũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtikwĩyũraga ithuĩ ta Ahithofeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We ũreciria kũgera mũrũ wa nyũkwa ngero kana mũrataguo ngero, nĩ tondũ wa ũrĩa mũhĩtanĩtie. Horera na ũharũrũkie marakara macio. Jehova Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire akũhonokie. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenya na gĩtaũkwo nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Nĩ Ngai ũrĩ ũhoti ũkũririkanĩte. Rekei tũrahe mawĩko ma Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Tũrahe mawĩko ma Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mũiguatha. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩhokei Ngai. Inyuĩ mũratũmũra tũnua twanyu mũkoiga Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia. Menyerera kiugo kĩu, menyerera ũhonokio ũcio. Ti ũhonokio wa kanitha wanyu, ti ũhonokio wa pastor wanyu, nĩ ũhonokio waku. Ti ũhonokio wa archbishop waku, nĩ ũhonokio waku ũcio. Ũmenyerere. Andũ aitũ menyererai ũhonokio nĩ thahabu mahinda marĩa tũrĩ. Menyererai ũhonokio kĩrĩte gold. Menyererai ũhonokio kĩrĩte thahabu na fedha. Menyererai ũhonokio kĩrĩte mĩgũnda ĩno ĩratunyanwo mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Tigai kũmakio nĩ arĩa mareyonganĩria indo. Wĩna thahabu ĩtaroneka na ĩgũtũũra tene na tene, na nĩ ũhonokio. Arahũkai ariũ na ithe witũ. Inyuĩ mũikarĩte kahiga-inĩ ka wetereri, Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru na ndenda itherũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ciĩranĩro cia Ngai ũyũ nĩ cia ĩĩ na amina, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Na tũrathomire kiugo mũthenya wa ira. Haleluya. Ngai ũyũ ndangĩgarũrũka. Tiga kũũrwo nĩ hinya.
we mwanake we muiritu uyu uritwo ni hinya we urathie gwetha ndawa cia kunywa nigetha ukue uka tunywe mwathani witu Jesu Kristo uture muoyo rucio keyuria niki gia kuriragia rucio keyuria niki gia gutangaga rucio keyuria niki gia tumite wicirie kwiyuraga last year Ngai ni atuteithirie na ndeithirie muno ni kwaria ringi tutaragia ni ndoire ndawa cia andu difference andu ta mugwanja kurite makatua matua ma gukua na manyue na frustration iria ihiko-ini ariu na ithe witu ruo ruria ruri ihiko-ini andu ni mareyuraga na makeruta muoyo Ngai aromuteithia Ngai aromuhotanira Ngai arohotana riumagariro riaku na ihundukiro riaku Ngai ndari ona kindu gia kuona kie kureka kiure ona rucwire rwa mutwe tondu niwe wihokete na niwe wetereire twaroga mwaka mweri igire kwi mutumia wokire na mutumia mukuru ni mutumia mukuru tondu mundu anagikinyia miaka 58 ni mukuru 56 50 hau uguo no araigwa kienda kwiruta muoyo aikiirie roho wa kwinina aikiirie roho wa kwinyarara na twahoya nake Ngai akimuhonokia Ngai agika undu munene Ngai akimukura Wadira murire muthenya ungithigagwo ndamuonete kuni uria thakaritio ni Ngai mwathani arogocwo Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ogirireirie ruo ruria mundu gwitwo Daudi ageragirio ni mundu gwitwo Saulu ona niangiatiganirie wabici icio cio thamaki niangiatiganirie nyumba iyo yo thamaki no tondu ni eranirwo kiraniro ni Jehova Jire ati ndigathengio tawa Ngai witu akimuhe okiririria gweterera ndetereire Jehova ogirireirie na agikihugurira akinjerekera agitikira kuigwa kiriro giako Ngai ni aiguite kiriro giaku muthuri Ngai ni aiguite kiriro giaku mutumia akiruta thiini wa irima riuru ri muro Ngai ni akurute irima-ini riu ria kwiyuraga Ngai ni akurute irima-ini riu ria kuragana nigetha wo indo icio renda Ngai ni akurute tondu irima ria muro ni irima ri muro Ngai ni akurute thiini wa itombo ya riu kou mutoro-ini Ngai uyu arokinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa agikimirumia Ngai arorumia mukinyire uria ukinyite ihiga Ngai arogutigithukania na roho wothe wa uiru uria uiguagirwo na ndukana makene uiru ucio uiguagirwo ni muiru waku tikana ni muratagu kana ni muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa uiru ucio ni uratuma ugire maguru-ini maru-ini muno uturirie Ngai uyu maru umwire ni Ngai mwathani arogocwo riri ni ihinda Ngai atuhe ria gwikira na hinya tondu rugendo ruru ni ruritu Elija akirwo kiroria no nywe tondu ni uguthie matuku maingi Ngai witu ni mwihokeku ati Hibirania 13 muraini wa 8 roiga atiriri Jesu Kristo aturaga atekugaruruka ira na umuthi ona nginya tene na tene uyu Jesu witu ndagarurukaga Ahibirania 13 muraini wa 8 Hebrews chapter number 13 verse 8 Jesu Kristo uria ndiramuhe uhoro wake aturaga atekugaruruka ira na umuthi ona nginya tene na tene uyu Ngai witu ndagarurukaga uyu Ngai witu ndacenjagia ciiraniro cia Ngai witu ni cia ĩ na amina itikiai Ngai mutigane na mathina itikiai mwene uhoti itikiai mwene hinya uyu Jesu ndagarurukaga arata ni makugarurukaga rucini murata ni akugarurukaga na uria nguru
Murata nĩ akũgarũrũka ona angĩheo mbeca kũnine no akũrage. Arata aingĩ nĩ oragani. Bwana asifiwe sana. Arata aingĩ nĩo mangĩgwĩkĩrĩra maĩ ta maya thumu kana ndawa. Ũkuo thire tondũ aingĩ makorwo makĩbario mbeca. Na arata gĩthemba kĩu Ngai ũrondigithũkania nao. Arata mekũbario indo. Arata mekũbario tonga gũkĩra kiugo gĩaku. Ngai ndigithũkania nao. Ngai arogũtigithũkania na arata gĩthemba gĩkĩ. Ngai arogũtigithũkania. Everybody in the room Monikeri. Te Ngai njehereria arata gĩthemba gĩkĩ. Kaĩ ũtoĩ ũcio mwendaine nake na ũcio wĩciragia na. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arogwĩkĩra hinya. Ndiretĩkia nĩ ũgũtoria tondũ nĩ waigua. He mbara yaku ĩrabatara ũrũe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩa irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũtinda mũnyitĩte kĩeha. Rekiai kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua, nake agĩthiĩ na hinya wa irio icio. Arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horebu. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa irĩma ici tondũ he irĩma mũingĩraga cikoragwo na ndutu, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na ngũha, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na mathĩna macio, ũkamainũkia gwaku mũciĩ. Ũgeciria tondũ gĩetwo Horebu na Ngai nĩaririe na kanua ka mũnabii ũgwĩtwo Elijah, ũgeciria tondũ gĩetwo Horebu nĩ kĩrĩma gĩtheru, ũgeciria tondũ gĩetwo Theophilus nĩ kĩrĩma gĩtheru. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai mwarahũke mwĩribaribe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na ngwĩciria nĩ ũraigua na nĩ ũranyita. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku tondũ nĩwe ũrerwo ũrĩa irio, ũkĩra ũrĩa irio. Elija ũkĩrore no nyue, tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Arahũkai aria mwathani, arahũkai mathanwa ma wĩra wa Ngai, arahũkai atirĩrĩri bũrũri. Tigai kĩeha, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũyũ nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno, atĩ ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa, ndũkanarũme. Na andũ aingĩ mendete kuma ndegwa thutha, andũ aingĩ mendete kuma andũ thutha ti Ngai. Uma Ngai thutha, tigana na kĩrĩndĩ. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Haleluya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorete gwĩtigĩra. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo.
nĩ atũmwo a maheni. Haleluya. Atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩrangenia mũno. Nĩ ihinda rĩakwa ndĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ anjerekere. Niĩ njũĩ nĩ ihinda rĩakwa. Ndiretĩkia nĩ ihinda rĩaku. Wĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na akwerekere. Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua mathaithana makwa. Ngai ũyũ nĩetĩkĩrĩte kũigua mahoya makwa. Ona we uge ũguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũtumia ũmwe wamoreirwo nyũmba last year, akĩingatwo kwa mũthuri, na thuri nĩ mwonagia ũndũ ũhoro rĩmwe, na tondũ nĩtwarĩtie nake na nĩtwahoete nake, akĩnjĩra ndorire nyũmba ĩyo ũguo ĩkĩmomorwo, tondũ niĩ ndakĩte cia gũkomborithia ngĩingatwo kũu, na Father-in-law nĩoigĩte ndikanaingatwo kũu, no tondũ Mother-in-law ndaranyenda. Ndũkamakene kũmenwo nĩ Mother-in-law nake no kũhika ahikĩte kũu. Ndagakũgie, ndagatũme ũkue nĩ blood pressure, no ũkue nĩ cukari. Ũcio ũkũmenaga Mother-in-law nake no kũhika ahikĩte kũu. Ti atĩ aciarĩtwo kũu ahikĩte. Enyitire mũtwe ũguo mũtumia ũcio, okaga njatha-inĩ, akĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ngoro ĩno nĩyomĩrĩirio na nĩyekĩrĩtwo hinya. Nĩ ndĩrĩtwo nyũmba icio no igũthario, ũcio mũthuri no egũtharia nyũmba icio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mwaka ũyũ, mwarĩ wa ithe witũ, ndũkamake, nĩ kũingatwo na twana twaku. Ngai andeheire we wĩ handũ haraihu mũno tũtangĩgũkinyĩra, tondũ nĩ Ngai, na hoyaga Ngai ũiguaga. Njaragia na Ngai ũthikagĩrĩria, na niĩ ndungataga mũndũ wothe ũnyendete, ndungataga Ngai ũyũ tondũ nĩanyendete. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩanyendete. Ti nĩngũkwambatĩria handũ nyũmba ciarĩ njake cingũrũmu ta 20 nyingĩ cikĩmomorwo, atĩ nĩgetha ũingatwo kũndũ kũu wehere, na wĩna ciana cia kũndũ kũu ciarĩ na ta 5. Oigire kaba ndĩmũtigĩre nyũmba icio mũrĩhagie, akĩrwo ca tũtirenda. Kiuga nĩ nderĩtwo, ndĩrathikĩrĩria mũgambo wa ndungata yaku Ngai, ndũkaũconore. Kĩi ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ, ta andũ arĩa makenagĩra mbara cia mĩciĩ nĩ mũhĩtagia mũno. Andũ arĩa mũkenagĩra mbara cia mĩciĩ, ciana nĩcio yumiaga, nĩ mũhĩtagia. Andũ arĩa macokagĩra ngũĩ, mũrotoma na mũharagane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na macungagĩra ngũĩ na makainũka kwao. Angĩ nĩ macingo batha na angĩ nĩ macingo matha. Mũtumia ũcio enyitire matũ, na nĩ thengio Ngai nĩ kũnguũrĩria ũhoro wa mũtumia ũcio, na harĩa arĩ ngamũhithana thakame theru ya Gatũrũme. Noguo ndakwĩrire ũconorithie nginya macembe marĩa maharaganirie nyũmba icio, ũmaconorithie, tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, tigai gũtangĩka, tigai gwĩtanga. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake muoyo. Ngai ũyũ ndakuĩte nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Ũyũ Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ egũkwerekera rũcinĩ rũrũ. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai nĩ egũkwerekera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũgitĩra na akũmenyerere kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe.
iria ingĩũnũha indo ciaku ona iria ingĩkũnũha Ngai akũgitagĩre na ngitĩre mũno mwathani ũyũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarehirwo mũndũ ũmwe wakwa wa hakuhĩ atĩ akuĩte kahiũ ga kĩbindo, arathiĩ agĩthecaga kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Ndohoro sinitikana nĩ twaũceire mũno na Reverend Rachel. Ngĩmwĩra nĩ wona ng'ania ahana, nĩ wona ng'ania ahana, nĩ wona mũtumia ng'ania ahana. Niĩ na kahiũ kobe mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ Ngai atũhithaga ndundu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a kwarĩrĩra ũhoro waku wĩ mwega kana wĩ mũũru, wacha waongee. Thiĩ na mbere na gũturia maru wĩta na igũrũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, eterera Jehova agĩkwĩhũgũrĩra. Na ndũkanaikare handũ ũrenda kũganwo nĩ andũ. Nĩguo nja rĩmwe nĩ thogothanagia deliberately, ngathogothania nĩgetha muone ũru wa kuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanorie andũ maroiga atĩa. Iyo nĩ vocabulary ndiendaga kũmĩigua matũ-inĩ makwa. Tĩ andũ mekuga atĩa rĩu? Tiga kũmaka, ũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira ndĩraririe na atumia erĩ matunyĩtwo nyũmba. Ira rĩrĩa ekate nĩ kambuni igĩrĩ cia kwendia nyũmba. No ũmwe nĩ ndamwĩrĩte, ũmwe ndiamwĩrĩte, no ũmwe nĩ ndamwĩrĩte nĩ ũgũcaya mwarĩ wa ithe witũ. Akĩnjĩra ĩhĩ acio nĩ ega, tũthire kwa wakiri. Kĩmwĩra na wakiri amwao ti ahonoku. Jehova Ngai aromũririkana. Nĩ mũhatĩrĩirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Nawe menya harĩa ũrũgamĩtie magũrũ maku. Ũrũgamĩte na kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩho kinyithĩtie nyarĩrĩ ciaku. Tondũ kĩgongona nakĩo nĩ ihiga. Kĩgongona nĩ ihiga. Hau ũkinyithĩtie nyarĩrĩ ciaku. Hakorwo Ngai ahoerwo ho nĩ aiguagwo. Onawe nĩ ũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ĩno yomĩrĩria. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ĩno waiguĩrĩra tha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ĩno wahonokia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. We wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩhianano yothe. We wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Tũhonokie Mwathani nĩ tũgwetereire na wĩtĩkĩre magũrũ maitũ maya makinyangĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũringwo nĩ tha cia kĩgongona. Wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Wĩgocithie kũrĩ a mathinĩkanĩtio magathinĩkana makaga mwĩhoko. Jehova matire wega. Wĩgocithie kũrĩ aya maraingatwo mĩciĩ yao. Jehova tuĩka Ngai wao. Wĩgocithie kũrĩ aya mathirĩte mwĩhoko, mareciria nginya kwĩruta muoyo. Ndĩmatigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma kwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ na wĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũtwarĩirie na ũgatwĩra ũhoro wa njata cia ciana citũ ciĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ nĩ ũiguĩte kĩrĩro na nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, ĩtĩkĩra tu Ngai kwĩhũgũrĩra rũciaro rwitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kwĩhũgũrĩra anake aitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa ma kwĩhũgũrĩra airĩtu aitũ. Ĩtĩkĩra tu kũmehũgũrĩra Jehova. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ rũciaro rwitũ. Maiguĩrĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Maiguĩrĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. We Ngai ĩtĩkĩra kwerekera anake aya. Ĩtĩkĩra kwerekera airĩtu aya Mũrungu ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ abangĩre maũndũ moru. Nĩ abangĩre mũthiro wao. No makenetio ta ngũkũ ĩgĩikĩrio mbembe. Na torĩa ngũkũ yonaga ũru ĩkahitha njui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Ngai tũhithĩra rũciaro rũrũ. Nĩ rwĩhĩtĩra nĩgetha rũhukio rũninwo. Na no rũrĩrĩ rũrũ rwa Mũgĩkũyũ rwĩhĩtĩirwo rũninwo. Jehova ũgĩrũrekereirie kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Teithia andũ aya no mahe ũgĩ kũrũgama mwanya-inĩ. Ta ũrĩa kĩrĩko kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mateithie kũmomora magongona mothe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Arĩa ũthurĩte ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ũthurĩte. Na arĩa wamũrĩte ithenya-inĩ rĩa kũmomora magongona maya nĩ ũthurĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ nĩ aku wĩgocithie nao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rwitũ, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ. Nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa wĩhokeku. Nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa ũgooci na rwa ũtooria. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Andũ nĩ mekũgwata gũkwĩhoka na magwĩtigĩre mũno nĩ tondũ wa ũtoorania waku. Nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ twagwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ watoorania. Ũthamaki waku nĩguo ũtũũraga tene na tene. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ageri ngero. Tũtigithũkanie na andũ arĩa matũbangagĩra ũũru na magatũthugundĩra ũũru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha. Iguĩrĩra andũ aku tha Ngai. Tũnyite guoko arĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju. Nĩ gũgũtũhonokia ruo-inĩ rũrũ. Guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Nĩ gũgũtũhonokia mĩtego-inĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha harĩwe Mwathani. Tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũheo rwĩmbo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩgetha tũrũthikĩrĩrie wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Lucy. Hallelujah. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo.
ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutahwo taitwo niatumwo maeni ndukanarumirire ta ndegwa ndirumagirira muthĩnji na ndioĩnĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nituthiĩte wega andũ a Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli tũthome raini 2 ithatũ iria Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere. Riuma ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho rĩa kwambararia Ngai witũ na rĩa kũmũnenehia na ũndũ ũcio gatĩĩrwo Ngai mũno no kambararĩrio Ngai mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 tareke tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 27 nĩgetha ũririkane harĩa tũrakinyĩtie na tũthome 28 na 29 ũigue ũhoro. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu na ũtige waganu waku ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Athamaki na anene arĩa marĩ kuo matirĩ na tha cia mũthĩni thĩ yothe. Thĩ yothe gũtirĩ athamaki mena tha cia athĩni. Na nĩrona haha Nebukadinezaru arerwo ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa maherithagia athĩni ake. Na nĩtũrĩgĩte gũthoma ũhoro wa ngĩa, ndirikana no ũndirikanie harĩa twathomire ũhoro wa ngĩa cia Ngai. Danieli akĩerekeria ũhoro ũyũ kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra korwo ũtaarani ũyũ wetĩkĩrĩka nĩwe we mũthamaki witũ no ũthiĩ kũraihu atĩ wega waku no ũtigane na waganu, wega waku no ũtigane na waganu na mehia maku
ucoke gwika o maundu ma uthingu no tigane na waganu waku ucoke kuiguagira athini tha. Hihi uguo niguo ungiongererwo matuko ma gutura ugaceire. Andu aria mari wathani-ini na aria mari mawabici ona aria mari na makambuni na aria mandikanaga tiganai na waganu na muiguirire athini tha. Mutige kuhatiriria athini a Ngai. Hihi kiganda kiu giaku no gikure na no wongererwo matuko ma gutura thi. Athamaki aria mari uthamaki-ini iguirai athini a Ngai tha. Iguirai kirindi giki tha. Tigai guikara mugikimakagia mugikihahuraga tondu mwena hinya no hoti. Tigai gukiguoyohia. Roho wa guoyo rocoka kwanyu micii. Muritengeragio nginya ni nyenje cia kwanyu nyumba ikamuhahura ikamuguoyohia ni guthini athini a Ngai. Muregithagio toro ni nyenje na mbia cia kwanyu micii. Uguo niguo ndamwira. Tondu ni munyaririte athini a Ngai meciria. Ni munyaririte athini a Ngai ngoro. Danieli akiaria na mundu gwitwo Nebukadnezaru akimwira wenda kuongerereka maundu-ini iguira athini a Ngai tha. Wenda kugacira uthamaki-ini uyu waku iguira athini a Ngai tha. Niki woria athini a Ngai? Wamoria kina matiragirio thamake? Wamanyarira niki we muthamaki Nebukadnezaru? Ukaru ucio waku wothe na hinya ucio waku wothe wona ukwiruta mathata na muthini wa Ngai. Mundu takinyitie thumuni muhuko. Na wewe na billions and billions of money. No kugia muthini wa Ngai. Ngai mwene kiugo giki aronyarara. Andu ari othe manyararaga athini a Ngai. Arwagira kiene utonga wao. Utonga wanyu urwagirwo kiene. Da kiugo giki githereme muno riera-ini. Gikihithe kana gitari kihithe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuiguirira tha. Danieli akiariria muthamaki akimwira tondu ucio we muthamaki witu reke utaranio wakwa witikirike niwe. Wega waku no utigane na mehia maku ucoke gwika maundu ma uthingu no tige waganu waku ucoke kuiguagira athini tha. Hihi uguo niguo ngiongererwo matuko ma gutura ugaceire. Athini matiraiguirirwo tha no kwi Ngai uria uiguagira athini tha. Na athini aya mahutagia ngoro ya Ngai. Muthini uyu wahutagia ngoro ya Ngai. Na muthini uyu niwe watumire Jesu Kristo oke muhuro wa riwa. Tondu ni gukaya makaira makira Ngai ithuĩ tutire na ndurume ya kuruta igongona. Ithuĩ tutire na ndurume. Ngai akimenye gutuma ndurume yake oke akuria thini ukombo-ini wa kwagaga kuruta magongona. To matire na ndurume. Matiari kindu. Aya thini marugagirirwo ni Ngai uguo memenyerere. Aya thini marugagirirwo ni Ngai uguo maithori mao menya ni urogi hari inyuĩ nginya hari wabici icio cianyu nginya hari mĩciĩ yanyu nginya rungu rũrĩrĩ maithori ma muthini ni urogi nginya metha-inĩ yaku ĩrĩa ũrarĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Maithori ma muthini ona wi bafu githamba menyaga maithori maya ni makinyagira Ngai na ni urogi hariwe. Uri thambaga no kihaka maguta na ndurarura no le thamba na mai moimite na iguru na miena na mangi moimite na rungu. Ni thina waku. Ni heri uambiwe ukweli. Muthini ni aheo kanya gake. Ni aheo ihinda riake.
Danieli akiariria muthamaki Nebukadnezaru ni tondu wa undu ucio. Ngai witu aromurathima, Ngai aromuririkana, Ngai uyu aromuhotanira. Inyue mwamuritwo, Ngai witu ni ari hinya. Thaburi 140 ni tuthomete na nitwanathoma mũraini wa 12. Nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa thĩiniĩ nĩ Jehova ũtuaga cira wao, nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai ũyũ ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Danieli akĩgeria gũthaitha Nebukadnezaru mũthamaki witũ, Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto gĩa thĩini. Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai aromũririkana. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Tirĩra kĩhoto gĩakwa na kĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tirĩra kĩhoto gĩa kĩgongona gĩkĩ. Rũĩrĩra wĩra waku. Bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku. Kĩhoto kĩa ngĩa nĩ kĩagĩirwo kĩene. We ũthikagĩrĩria maithori ma mũthĩni ũkarekereria ndũrũme ya igongona, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtatiganagĩria maithori ma andũ arĩa athĩnĩku. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twaiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ngai amũrathime magĩthiĩ na mbere na tabarĩra yao ya racũria imone. Na ndĩranĩrĩra na mũgambo mũnene, racũria imone, racũria maitho ma ngoro cianyu. Bye bye, God bless you. Tuonane hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na nĩho tũkũbreakĩra wĩra ũrĩa twambĩrĩirie thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na inyuĩ mũthurĩtwo momorai magongona maya. Ciana citũ irerwo njata nĩ kũigĩrĩrwo ĩraigĩrĩrwo, no nĩ kweheria ĩreherio. Tafakari haya. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ũtonga ũrĩa mũnene
wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ.